Nete. No rĩu rĩ, ũngĩnjĩra atĩ ndĩrenda ũrenda nyue maĩ na ngirathi ĩno na ngirathi ĩno nĩ hinge haha igũrũ rĩ, ngwĩciria hau ndũratuĩka fair harĩ niĩ. Ndauga ũguo tondũ gũkuonia ũrĩa tũteharĩrĩirie na njĩra ĩmwe. He nyamũ iria twĩtaga curriculum designs. Angĩkorwo twathomaga subject 14, curriculum designs iria ciĩkuo no 14, na tũtiĩrĩtwo topics iria cikũrutwo nĩgetha cihote kũingĩrana. Nyamũ twetwo harmonization. Mabuku marĩa marĩ kuo, mabuku tũtingĩaria mũno ũhoro wamo tondũ mwarimũ nĩ ahotaga gwĩka kwĩrutĩra maũndũ marĩa arenda. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩtagwo scheme of work nĩyo nĩ arutani makoragwo makĩharĩrĩria ya kũmateithia gwaka lesson plans mbere ya gũthiĩ kĩrathi. Arutani mahĩngĩcĩkĩte makarigwo tũgwĩka schemes of work na njĩra ĩrĩkũ. Gakĩrwo aca mũtikamake, no mo okorwo nĩ ta ya mwaka ũmwe tu. Tondũ nĩ grade 9, kuma grade 9 nĩ senior secondary. Twĩharĩrĩirie atĩa? Arutani nĩ merĩtwo ũrĩa mageka? Nĩ twĩrĩtwo nĩ thukuru irĩkũ na ciana cigathiĩ na igathiĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thirikari nĩ ĩkĩte mapping ya kũmenya thukuru iria ikoya okorwo nĩ mũrengo wa mbere wa ũhoro wa humanities, okorwo nĩ wa science kana nĩ ũhoro ũyũ ũngĩ. Nĩ mekĩte ũguo? Tondũ maga gwĩka ũguo tũgacoka thĩna-inĩ o ta ũrĩa twarĩ. No no njuge atĩ hingo ĩno nĩ hingo njega, na nĩkĩo ndauga nĩ waria kĩndũ kĩega. Andũ othe manjie gwĩciria na tũgeciragia mbere, tũharĩrĩrie, tondũ as per now niĩ ndigwĩciria andũ othe nĩ meharĩrĩirie ũhoro wa senior. No rĩu junior secondary nĩ tũrathiĩ na mbere wega, na njoe kanya gaka gũcokeria thirikari ngatho, tondũ thukuru nyingĩ cia APBET, APBET arĩa matoĩ nĩ thukuru irĩkũ, nĩ thukuru cia andũ kĩũmbe, no tondũ wa kuona maũndũ mahana especially icagi-inĩ rĩ, tũrĩhagia marĩhi manini nĩgetha o mũciari wothe akaigua nĩ aiganĩra. Na ningĩ thukuru ici cikoragwo kũrĩa gũtarĩ na mathukuru ma public kana ma mũingĩ, koguo rĩ cikaihũria kanya kau na ciana citũ igakenera, tondũ ona ta rĩu ũguo iria cirarĩ na secondary nĩ mekire wega form 4. Ndinyitĩte data ya kuma kũndũ guothe, no nyingĩ ciacio nĩwona harĩa nĩ twerwo A plain iria ciumĩte thukuru cia private na imwe nĩ cia APBET nĩ ciana 172. Koguo rĩ, no njĩre thirikari nĩ thengio, na njoke ndĩmorie kĩndũ kĩmwe, tondũ thukuru ici cia APBET nĩcio ciĩ matũra-inĩ ta ma Korogoco, ciĩ matũra-inĩ ta ma Kayole, ciĩ matũra-inĩ marĩa andũ matarĩ na ũhoti mũingĩ na economy nĩ ĩthũkire mũno rĩ, tũhiũhe gũtua thukuru ici category ya gatatũ, tondũ thukuru citũ ikoragwo ciĩna category igĩrĩ thĩinĩ wa Education Act. Hakoragwo hena thukuru cia public na thukuru cia private. Na rĩu private rĩ, no imagine ta rĩu ngĩthiĩ thukuru, ndikwenda kũgweta rĩtwa ndikamekĩre market.